Niĩ ũraigua na thutha njĩtagwo barothi wa thayũ twĩna Reverend Cephas no tũkaga nake Saturday na rũciũ rũcinĩ tũrĩ nake nĩ ũkamũigua gĩthaa-inĩ gĩa thaa 1 na thaa 2 hau gatagatĩ-inĩ na makĩria mothe rĩu Friday tukorwo na gĩikaro gĩkĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũhegia andũ nĩ tũkuona mbara nyingĩ cireyumĩria thutha ũcio nĩ ũndũ wa program ĩno na ngoma nĩ amenye tondũ nĩ njũĩ ngoma no kweha nĩ arerorera ndagaga ngoma kwa ihurĩte social media mũno rĩu tũmwĩre atĩrĩrĩ tũtirarũgamia program twatĩra twĩ gũkũ na to ũmũthĩ nĩ rũciũ na matukũ maroka so karibu sana Reverend thegi mũno barothi twĩ haha nĩgetha Kristo thiĩ na mbere na kwaria na nĩtũngĩra mũthĩ tũrĩ the power of a sacrifice tondũ Friday tondũ andũ arĩa rĩngĩ matarĩ hamwe na ithuĩ tũrĩ ũhoro wa altars magongona tukiuga nĩ kũrĩ magongona mega na nĩ kũrĩ magongona moru. There is a godly altar and there is a demonic altar. Na tukiuga demonic altars nĩ kũrĩ ũrĩa ciĩkaga nĩ ciĩkaga maũndũ moru nĩ kũrĩ family cina magongona matarĩ mega tũtingiuga atĩ gũtirĩ tondũ cikĩrĩ kuo na ndĩ mũira wa maũndũ macio mothe have seen that na nĩ ngoretwo nĩ andũ na njũrĩtio ciũria nyingĩ mũno nĩ andũ tacio kũndũ kwĩna magongona matarĩ mega magongona ma thakame gũitĩkanga okona kũndũ kũu gũkuaga andũ na ikuũ citu cia mĩtino ya barabara kona kũndũ kũnginya ng'ombe ititheremaga kona kũndũ kũu ciana iroraga mũrimũ fulani he mũrimũ fulani wĩnyitaga family fulani okona andũ ũcio rĩngĩ nĩ magũaga kĩbaba andũ ta atatũ tukiuga no hakorwo nĩ mwana ũmwe kĩu no gĩkorwo nĩ kĩũndũ tu kĩa mũcukani tũnginya ũkorwo kĩu nĩ kĩongo no ngĩona nĩ ũndũ nĩ ga pattern andũ erĩ andũ atatũ kĩu nĩ kĩongo na itarĩ kĩega tukiuga toro ũguo kwĩ andũ maiga biacara kũndũ kũu cititheremaga itũraga igũaga tukiuga nĩ kũrĩ those demonic altars na nĩ kũrĩ godly altars kwĩna kĩgongona kĩa Ngai anehega ona barothi gũtirĩ kĩndũ kĩega ta family ĩna kĩgongona kĩa Ngai na nĩ tũgũcothire maũndũ macio na njĩra ũriku mũno na tukiona atĩrĩrĩ he ũrĩa magongona maingĩraga thĩinĩ wa family no ũkore family ona ndũĩ maũndũ macio mothe no nĩ kũingĩrire kĩgongona kĩu na magĩkira kuo gũtiga ũguo ũgakora atĩ mũndũ wothe watuo rĩtwo fulani akone nĩ andũ othe metagwo wainaina wainaina othe nĩ magũrũkaga wainaina othe matigaga atumia wainaina othe rĩ magĩthiĩ mũrĩmo madipotagwo magacoka gũkũ kabisa na tukiuga andũ ũcio matũra marutaga iroto cia megĩcagi macoketio gĩcagi backwardness wĩ cukuru na nĩ warĩkirie no ũrotaga wĩ cukuru tondũ nĩkorwo nĩ hena kĩgongona kĩragũcokia na thutha na kĩgongona nĩ ndĩramenya bũrũthi nĩ tũtuĩkana nĩ Friday kana nĩkĩ tũgacũthia tũga specify hanini tu twari horo wa ũthata nĩkĩrĩ the altar of barrenness nĩ kũrĩ andũ makoragwo nginya na ũthata no tũgacũthia hau mũno so ndahutio ka recap kanini ũrĩa twahutirie Friday wengi igũrĩ magongona na twarĩtie iroto haha bado tukari horo wa soul ties ciuria nĩ nyingĩ mũno nginya cia iroto by the way kwa iroto no rĩu rĩ tũgĩthiĩ na mbere tondũ na nĩ wega mũndũ ũrĩa atũrĩra amenya twĩ live YouTube tũkĩra barothi wa thayũ channel twĩ live Facebook kwa tũkĩra barothi wa thayũ page githĩ kuguo othe nĩ ũkũhota gũtuona share link ĩno ya YouTube wewe YouTube ririkania mũrataguo ũrĩa tarona ĩkĩrathi tondũ nĩ makĩrĩ tũcemanagia by the way so he mũndũ nanjũrire atĩrĩrĩ kana nĩ wega gũthiĩ kũruta magongona kũrĩa mbĩrĩra-inĩ kwĩ ciũria nyingĩ mũno nyonete tondũ we nĩ ũĩ kũrĩa andũ maikaikaraga magacoka kũrĩa mbĩrĩra-inĩ gũthiĩ hihi kũrutĩra magongona kuo tondũ hihi he mũgambo warĩtio nĩ ũrĩa ũkuĩte kana maũndũ ta macio barothi reke tũtuge haha atĩrĩrĩ number one aiko kwĩna kĩgongona kana nĩ mũgambo warĩtio nĩ mũndũ wĩho kana mũndũ wakuire ketũkĩha mũndũ ũkuĩte ona toro ũguo bũrũthi kana nĩ rĩtwo fulani tuge Kamau nĩ arĩtie mũgambo kana nĩkĩte ũndũ fulani na Kamau ciothe nĩ igwa kĩbaba ndanakorwo mũndũ ũranjĩra atĩ Kamau ciothe cia kwao nĩ igwa kĩbaba na nĩ tandũ woguo rĩ nĩ mathĩnjagĩrwo mbũri rĩtwa rĩu rĩngĩ agũthĩnjĩrwo mbũri no nginya mũndũ ũcio ũgĩa gĩbaba na ndĩna case station na nĩ njiguĩte ũkĩigua atĩ mũndũ ũrĩa matuĩtwo tondũ nĩ akuire rĩ mathiĩ mbĩrĩra-inĩ gũthĩnja mbũri mathĩnja mbũri mbĩrĩra-inĩ atĩ nĩgetha mahorohie kĩũndũ kĩrĩa kũhorohia kĩũndũ kĩrĩa nĩgetha gĩtigoke rĩngĩ na reke ngwĩre na ũthikĩrĩrie gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũrongoria mũndũ wakuire na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũthĩnja tondũ roho ũrĩa wa mũndũ ũrĩa waũthĩnjĩra rĩ nĩ waũrongoria na waũrongoria rĩ ti kũhoria waũhoria kwarahũra no ũrĩ ũka rĩngĩ so kĩmũrimũ kĩrĩa kĩamũragire gĩtingĩthira so ndũngĩnina kĩgongona kĩa mũndũ fulani kana rĩtwa fulani ũtuĩtwo tondũ nĩ wathĩnja mbĩrĩra-inĩ na ndũkanagerie gũthĩnja mbĩrĩra-inĩ
Tando wathe jambere-ini okura hemerimu okwara hora roho cio tutithijaga maundu macio mothe no ko hena ritwa twito na hena thinari ritwa riu Father ndaugire ritwa ni dedicatagwo you can dedicate that to nginya ricenjie na ndaheanire ngerekano ngiuga riakwa kino thiri timinite wega ngiuga ni kunuthia ni guthairiria maundu na no ko mundu uria otuitwo ri riki ahikirie atumia ingi na gaka thina kena wina ko ona tha ici ri wina wakana na ti kwenda rege tando ritwa ni mbukio ri nirio rigutuketie no maritwa no to dedicate you can dedicate ni dedicate ritwa riakwa ndathire kiogone-ini by then ni ngicaria kindu ngidedicate my name ngiritigithukanie ngiwaca ritwa riakwa ni rathime ni ndi mundu muhonoku ndikumwo thutha ni ritwa riria you can dedicate that to nginya ricenjie no dedicate ona ko mwana okone ni ragio ni kindu fulani ri you can dedicate that name to the altar of God. Okay. Yes. Wow. Good. Twena iroto nyingi muno tutigucihutia. No andu ni marotete. We andu hakurota ri. Yajuga muthenya itakia gwataura iroto ota 50. No iroto ni nyingi. Na twacihutia tutikurikia na ni twaririe horo wa iroto ri. Tugira thiini wa topic ya mwanya muno. Yes. Twahutirie Friday tukiaria horo wa altars. Yes. Twahutirie horo wa sacrifice. Yes. Na tukira andu atiriri. Ndirabatara kuruta mbia ugithie kwehererio igongona riothe no riri mbeca he hari irokira na ti uringiririo kana wirwo kia hinya ni undu wa ume na thiini uigo ni rabatara kuruta ki sacrifice muthenya umuthe hau ni ho ndira tumurike niga tumenye sacrifice ni ndu irutagirwo irutagwo ri irutagwo atia so Father tumbe tukitu ya tiriri ni kuri hinya wa igongona kithomireria hau ni kuri hinya wa igongona whether rirutu igongona ria mwana wa musukani kana igongona ria mwana wa Ngai so there is a power of a sacrifice sacrifice yothe waruta ni ri hinya wayo na nikionaga andu aria mathia kwa ngoma twanjire hau Faruthi ri ukoraga nigetha utheremeri meragwo atia ruta irigithathi riaku no ruta igongona akaruta igongona ri irigithathi mundu ucio gatherema toro uguo heana mamu wanyu so aruta igongona nigetha thereme kuonanio na kwa ngoma ni kuri magongona auguo kwa ngoma kuri magongona ri ona kwa Ngai ni kuri magongona tikuga kwa Ngai utio kwi magongona no fati kumenya tiriri ni magongona mariko mafati kurutwo kwa Ngai na ni mariko matafati kurutwo na kana uti igongona kwa Ngai ri ofati kuruta atia tandu nya bethererie mundu wothe ni kuri magongona kwa Ngai niki tu ya thejeri Ngai orikana mariko mugete turi ya thejeri Ngai na wira thejeri Ngai thini wakirikane kure gikoro ri ni kuruta magongona that's it so no he magongona tutangiruta na he magongona tukuruta so kugo Faruthi twamba tutikanire tiriri ni kuri magongona mega na ni kuri magongona muhoru na nigetha mundu wothe uranyita thikiririe na igue wega ri reke tuthome thini wa thamaki wa mbere ithatu kuma muharu ithatu nigetha twanjiririe hau tuthii na mbere athamaki wa mbere ithatu muharu ithatu na muhoro enye mariko mwita tiri Solomoni ni onanirie wendo wake kuri Jehova ni undu wa guthie na mithire ya kirira na watho wa ithe Daudi tiga riri tiga ni onanirie kajokera wega muno da Solomoni ri ni onanirie wendo wake kuri Jehova no igoro mariko maruga ha no igoro nyita wega muno onanirie wendo wake kuri Jehova ni undu wa guthie na mithire ya kirira na watho wa ithe Daudi tiga riri ni arutagira magongo tiga riri ni arutagira magongona na agacinira ufumba kundu kuria gutugiru so magongona macio arutira Ngai ingi hau ni gongona arutira Ngai ingi but verse number 3 verse number 4 muthamaki agithie hane hega muno muthamaki agithie Gibeoni kuruta magongona so nuona Solomon ni mundu mwega muno no aruta magongona mithemba iri hena magongona araruta matagiriire na bado ni rathi Gibeoni kuruta igongona mariko mugita agithie Gibeoni kuruta igongona na ria moe karagana wa Solomon ri Faruthi Solomon ni getha Ngai amukire amuria tiriri niki urenda kunda guheki mandiko mugeta no meneke kire tukocio ni kuruta magongona arutire agithija nyamu ciere nyingi ndurume ciere nyingi ngombe ciere nyingi arutira Ngai igongona kuria Gibeoni utukocio Ngai akemuria na kioneki akemuria kunda guheki na mandiko mugete onanagia wendo so igongona riri arutaga ri onanagia wendo koguo igongona niki what is a sacrifice na githongo tugaga tiriri it is an act of love to show God how important he is in our life or in your life. Ni undu wa kuonania wendo kuri Ngai. Okimoni uria wa fata thini wa muturire waku. That's what we call a sacrifice. It is an act of love to show how important God is in your life.
nĩ igongona rĩa wendo kuonia Ngai ati uria wa bata thini wa muturire na nikio tuna ha Solomon ri kiria giatumire athie kuria Gibeoni aruta igongona riria ni kuonania wendo kuri Ngai na nikio ndamakaga niki araruta tandu aronania wendo kugo mundu wothe barothi oronania wendo kwi Ngai to ni amuhete mbeca to ni amuhete ngari ona no we ngari yake amwitore tari igongona kanitha ni tandu aronania wendo ati ni Ngai uhete indo ici ni Ngai uhete nyumba aronania wendo taru Ngai no akuhonie ni rarwarite muno wira mwathani ni uro wanjikira ni ne ngoda kuonania wendo na ru uri ngikuonia wendo tondu na indo nyingi ngwika ni ne ngoya kindu fulani kana kanitha-ini ni ngogora speaker so igongona ru waruta ri uronania wendo ni gituga kigongona niki igongona is an act of love very important it is an act of love ni undu wa kuonania wendo so ungiruta igongona mwana wa mucukani uronania wendo ko kwa ngoma ugithi kwa muganga barothi urute 350 nigetha thondekerwo family uronania wendo kuri wanja ku andu maigagirira na barothi ni wega mundu nyite haha mandiko mugita thiriri kuri indo ciaku ikoragwo ni kuo ngoro ikoragwo very important kuri indo ciaku ikoragwo ni kuo ngoro yaku ikoragwo so ugithi wa indo ciaku usiniane ko mchawi ora dedicate ngoro yaku ko mchawi na hau neho barothi tugete tiriri mariko mugite enda mwathani na ngoro yaku no igwe enda mwathani na ngoro yaku okay na niki kontrolaga ngoro kuri indo ciaku ire ni kuo ngoro eri na wenda mwathani na ngoro yaku aiko barothi wenda mwathani na ngoro yaku na kira kira control ngoro ni indo ciaku ri koguo ndungikorwo wendete Ngai na ndikumurutira magongona so gutandu igongona ruonania ngoro yaku iha uguo kumwenda na korwo warutire kwa muganga kumwenda na muganga waku that's I ko rutire kwa muganga kigongona kiure ngoro yaku ruonania kwa muganga so I ko wendete Ngai ndungigiria indo ciaku isafu Ngai so twatararia kigongona niki tusaka vile tukiha tutanoka kuga bata wa magongona na ndona manuruta magongona tobe tugetiriri kwi magongona ta Kristiano tutafatie kuruta gabaga kirau kwi magongona ta Kristiano tutafatie kuruta kwi magongona ta Kristiano tutafatie kuruta number 1 ndungithinja kwanyu othio guthinja mbirira-ini ati nigetha uhorohie irumi cia kwanyu kana kigongona gia kwanyu tuta Kristiano tutiikaga uguo hau na tutiraririria hau tutiraririria ndungirwo kwanyu thina uria wiku uyu mufati muthinje mburi mugwanja kuhurwo na tatha komija mijo thakame nigetha thina ucio thire kana tandu biashara yaku ni ahurunjukire ubati uthinje mburi uhure biashara yo magongona macio tutirutaga na barothi tutikanirite ri kirikano kiria gikuru ri ni gwathinjagwo tandu kirikano kiria gikuru ri kiri kiruru gia kirikaniro kiria kieru mark that na maandiko maugite thini wa Hibrania 10 atiriri kiri kiruru ngiuria Kristo agoka arutwo igongona rimwe na ria kuigana kuguo barothi ithuĩ miturire itu ri Kristo ni athinjiru etaga turume ka Ngai rita rimwe ria kuigana koguo igongona riothe ria guthinjwo ri rirugamirwo ni Kristo koguo hau eko hena mathina ndungiwa ati ni nguhorohia na guthinja acha Ngai ndarabatara muthinjire agofterie murimu acha ndarabatara uthinjire Ngai agofterie cancer na moini wa rwimbo ri agukiwa muthenya ungi ati akiririo uguo akirora niki kihotaga Ngai akigeria kiona kana muthinjire ng'ombe ria noru kana ndegwa ria noru akiona icio ticio acha ticio magongona macio ri ni magithirio macio matina bata no kuri ru magongona koguo tombe tutikirire mundu wothe wathikirira turarora haha igongona riothe ati rutire Ngai ria guthinja Ngai magongona maguthinja ni arikanirie namo hau tutikanirio ne tandu o hindi atumire Kristo agithinjwo ri arugamirie magongona maria mothe mari maguthinjwo so umuthe ndurabatara uthinje ati mbirira-ini ati uthinje riko-ini ati uthinje wira-ini ati umije thakame maguthinja ni maninirwo na nikiona Satan atikire advantage riu gwake ni kuotigirwo na guthinja ugathinja mburi ugeto nguko ya white ya mwiri mburi ya mwiri umwe ona riu icio cia mwiri umwe te kiongo kia nguku riniga acio ndige na mathinjiriti ha ndwara cia Ngai
kwa Ngai ndurabatara ati urute mundu utonge. Kristo ni arutirwe ta mundu nigetha utonge. Ai Kristo ni arutirwe ta mundu nigetha uthereme. So koguo ndurabatara magona maguthi tandu Kristo nikire twetikanĩria hau. Acoke tuge atiriri ni magongona mariko thini wa Biblia metikiritio tanoka kuhutia haha uguo mangĩ andũ maragia mũno ma mbeca make tuguka hau gucokia ciũria icio no nĩ magongona mariko metikiritio thini wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ barothi igongona rĩa mbere rĩtikiritio na nĩ rĩa bata mũndũ ũrathikĩrĩria igongona rĩa mbere rĩtikiritio rĩ nĩ igongona rĩa ngoro hehenjekangu ngoro hehenjekangu thini kũrĩa Psalms 51 verse 17 spiritual brokenness igongona rĩrĩa Ngai etikĩrĩte rĩ nĩ igongona rĩa ngoro hehenjekangu ona ngĩruta mbeca barothi na ngoro yaku ndĩrahehenjeka mbere ya Ngai gũtirĩ ũndũ ũreka ati ona ngĩruta mbeca na ngoro yaku ndĩrahehenjeka mbere ya Ngai gũtirĩ ũndũ ũreka ningĩ namba gũkira tondũ Ngai rĩ aroraga kĩ Ngai aroraga ngoro na nĩ kĩmwe mũini wa rũmbũgire atirĩrĩ kĩrĩa ndaheana nĩ kĩ ngoro nĩ ngoro tu ndaheana ngoro ndaheana tu ngoro oya tu ngoro yakwa tondũ endaga ngoro na Ngai ikaraga kũ Ngai endaga gũka gũthambaka marĩ kũmwe twĩtĩkagia na ngoro citũ so endaga igongona rĩa ngoro hehenjekangu broken ngoro hehenjeka so no hehenjeke mbere ya Ngai igongona rĩu nĩ rĩkenagia Ngai so rĩu nĩ igongona rĩa mbere so ona ũtanaruta mbeca ciaku igongona rĩa mbere Ngai endete nĩ rĩa ngoro hehenjekangu no ũnyihe mbere ya Ngai no ũmwathĩkĩre no ũmũigue no ũmũtungatĩre rĩu nĩ igongona rĩrĩa endaga rĩa mbere ona ũtanahutia mbeca rĩu so angĩkũringĩra ciama rĩ ona wonekana wĩ mũrwaru rĩ ndũmũnengere ndwambe mũrutĩre igongona rĩu rĩu nĩ igongona rĩa mbere igongona rĩa kĩrĩa barothi Ngai endete na rĩtĩkĩrĩtio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nginya kĩrĩa kĩerũ nĩ igongona rĩa gũcokia ngatho sacrifice of thanksgiving yes na nĩ andũ aingĩ maikaragĩra rĩu ũhotana wakwa nĩ kĩo gĩaku haha hatirĩ handũ Ngai arokĩra nĩ ihoya ndĩrahoete Psalms 107 verse 22 Psalms 107 verse 22 na Psalms 116 verse 17 Psalms 116 verse number 17 Mariko mugete and let them sacrifice the sacrifice of thanksgiving and declare his works with rejoicing. Like maruta igongona rĩa gũcokia ngatho. Jonathan nĩ arutire igongona rĩa gũcokia ngatho. So no wega barothi Ngai agũhe wĩra rĩ. Ngai akũhe mũthuri rĩ. Wagĩa nyũmba wagĩa ngari rĩ. Ndũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndũrute igongona rĩa kũmũcokeria ngatho. Ndũcarie kĩndũ. Ndũthiĩ na kĩo. Ndũkĩrutĩre ta igongona rĩa gũcokia ngatho. That's it. Na nikio Jesu oririe atiriri ahonia ndore ikomire. Acio ngikenda meha. Meha acio ngikenda. Meha. Na me kenda ningi. Kenda ningi. Toko nginya marathikiri hande kenda. Umwe ni nini muno. So tando Ngai nĩ kwĩire biacara no hoete muno rĩ. Manu wathire kũmũcokeria ngatho. Tando rarĩ mũrwaru na nĩ rahonire rĩ. Manu wathire kũmũcokeria ngatho. Nĩ kũrĩ na tũgũcokia ngatho kuuma mũthenya wega. Rĩrĩa tũigongona. Kũrĩ andũ ngamu muno. Kwa tukometa ngati mathia moko matheri na thi gucokeria Ngai ngatho no hikio kaina muno we ngathia okahoya muno Tero futhi ko handu ndekire ndahikania ndathie kwira Ngai ni wega ntando mutumia ngukira ndo marangangana kuona nginya kungangana gucagura munegu ni kuona wega mutumia atu mesi ni kawaida akiri kindu gia bata atiriri akiri maitho muthuri gukorwo na muthuri akiri kindu gia bata haya githe kwa gucokia ngatho no kurehe hi maundu indo ma agiteterithia we kiria bauri anda muthina uria inago munene arehero mutumia ndaririe Ngai renge ndarire Ngai renge oire mutumia githie nake na ndarire Ngai ate nginya ni wega oire mutumia na githie nake aria cokerie Ngai ngatho by the way na aria uge ni wega no ndekiri uguo just imagine akufanya hivyo so na ni wega muno ni wega gucokeria Ngai ngatho ni uria gwikira na ni kuri andu ingi nginya thaa ici turaria nao matari mera Ngai ni wega na ni ngukuria kiuria kimutu ni uthi Ngai akuringira kiama ri ni rombura ni wega Ngai akuringira kiama ni ro mucokeria ukamura Ngai ni wega ni uria unjikiire ni uria waruta igongona ria kumucokeria ngatho
he ngwiciaga nĩ tũriganagĩrwo mũno kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe ngwĩciria gĩkoragwo gĩkĩambĩra kũriganĩrwo tiga ũguo gũkĩra andũ thaa ici tũraria nao na nĩ merire Ngai nginya mwathani ũngĩkanjĩkĩra rũbani ngagũcokeria ngatho no nginya rĩu tũraria ũguo na no ndea gũcokia ngatho nĩ kũritũ gũcokia ngatho nĩ gwa bata mũno so igongona rĩu rĩngĩ rĩ rĩa bata mũno tũbatiĩ gwĩka rĩ nĩ rĩa kuoya moko na igũrũ rĩu nĩ igongona kuoya moko na igũrũ rĩu nĩ igongona thĩinĩ wa Psalms 141 verse number 2 mariko mwete kuoya moko na igũrũ nĩ igongona rĩa hwaĩ-inĩ na nĩkĩo nginya mariko mwete athuri nĩ meritwo atĩrĩrĩ moe moko mao na igũrũ so it is very important no wega no no athikĩrĩrie no wega oya moko maku na igũrũ yes ũkĩhoya ũgĩthathaiya Ngai ti ũru kuoya moko na igũrũ aca nĩ Biblia kuoya moko na igũrũ kuoya moko na igũrũ nĩ igongona rĩngĩ na ritirigirie thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kana gĩkũrũ nĩ rĩtĩkĩrie rĩu nĩ igongona rĩngĩ igongona rĩngĩ bũrũri rĩtĩkĩrĩtio nĩ igongona rĩa wĩtĩkio Afilipi 2:17 Maandiko mugite service of faith sacrifice Maandiko mugite if be offered unto the sacrifice and the service of faith ko nĩ kũrĩ na igongona rĩa wĩtĩkio na nĩ wega mũno gũkorwo na wĩtĩkio rĩu nĩ igongona rĩngĩ igongona rĩu rĩngĩ rĩa bata nĩgetha nginya harĩa ndĩrenda rĩ nĩ kwĩyamũrĩra Ngai kũruta mwĩrĩ waku wĩta igongona kũruta mwĩrĩ waku wĩta igongona kũruta mwĩrĩ waku wĩta igongona Aroma 12 mũharu we mwarĩ Maandiko mugite turute mĩĩrĩ itũ ĩta igongona consecration nĩ wega kũruta mwĩrĩ waku wĩta igongona Maandiko mugite rĩrĩa tũtahonokete rĩ mĩĩrĩ itũ yatungatagĩra ngoma na mehia tũnua twitũ no twahonoka rĩ mĩĩrĩ itũ ĩbatiĩ tungatĩre Ngai so fati kuruta mwĩrĩ waku ũtungate moko maku matungatĩre Ngai ti makũhũrana kanua gaku geta igongona gatungatĩre Ngai ti gakũrumana maitho maku tumakũragĩra indo iria njũru nĩ maitho maku makorwo ũmarutĩte igongona turute mĩĩrĩ itũ ita igongona mĩĩrĩ itũ ĩtungatĩre Ngai so rĩu nĩ igongona rĩega mũno na igongona rĩa bata tũbatiĩ kũrĩmenya so igongona rĩu rĩngĩ nĩ igongona rĩa kĩgoco kũinĩra Ngai nĩ igongona kuinira Ngai na igongona Ahibrania 13 mũharu wa 15 na Jeremia 33 mũharu wa 11 kuinira Ngai na igongona rĩngĩ so rĩu nĩ igongona rĩngĩ rĩtĩkĩrĩkĩte kuinira Ngai so Ngai no akũrathime ana okorwo na mathĩna no uge nĩ kũruta igongona rĩa kũmũinĩra ona ndĩna mathĩna nĩ kũruta igongona rĩa kwambararia Ngai ona ndĩna moritũ nĩ kũruta igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ wega ona korwo ndirĩ ndĩrahika ona korwo ndirĩ ndĩragĩa mwana mwathani ndakwambararia tondũ kũgoca Ngai nĩ igongona so maya nĩ magongona marĩa metĩkĩrĩtio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ na ti ũru hĩndĩ ĩrĩa ũramaruta acha nĩ wega mũno kũruta magongona maya tondũ Bible nĩ ĩtũtĩkĩrĩtie na nĩ yugĩte tũmarute so nĩ wega mũno igongona rĩu rĩngĩ na nĩrĩo ngũrikarikĩra rĩhĩngĩcaga andũ nĩ mbeca ciaku hĩndĩ ũraruta mbeca ciaku rĩ ũraruta igongona hĩndĩ ndĩraruta mbeca ciakwa nĩ igongona Paulo andĩkĩire Afilipi 4:18 akiuga atĩrĩrĩ akĩra andũ a Filipi atĩ he ũndũ ũmwe mũrekire nĩ mũratũmire Epaphroditus andehere mbeca cianyu mũkĩrũgama naniĩ na mbeca icio mũrarutire mũkĩrũgama naniĩ rĩ nĩ igongona rĩraruta mũnungo mwega mbere ya Ngai so koguo barũthi no ndute mbeca ciakwa cita igongona na nĩ igongona rĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ tondũ Paulo augire ũrĩa marũgamaga nake nĩ igongona so koguo no ndute mbeca cita igongona koguo maũndũ macio ndagweta barũthi nĩ igongona mothe na tũkeha atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ hinya wa magongona kana nĩ kũinĩra Ngai kana nĩ mbeca ciakwa koguo barũthi no ngorwo ndĩna moritũ na njĩra mwathani onokorwo ndĩna moritũ nĩ ngũkũrutĩra igongona he kanitha wa thĩinĩ wa Biblia etagwo kanitha wa Makedonia kanitha wa Makedonia marĩ na thĩna mũingĩ mũno no mathaithire Paulo makiuga no korwo twĩna thĩna nĩ tũkũruta mbeca citũ cita igongona koguo no njuge nĩ ngũruta mbeca ciakwa titando nĩ nderwo no wega handũ terithie titando nderwo ndute 200 na igongona rĩu rĩa mbia ngũci rĩ na mbara nyingĩ haha ngũci nĩ ho andũ mahĩngĩcagĩrwo ĩni na bũrũthi nĩ ngũka njuge atĩrĩrĩ itanaamba gũtarĩria bata wa kũruta magongona na nĩ ũge nyambe ndariha nĩgetha andũ mathite ũkĩruta igongona rĩ ũbatiĩ kũruta atĩa
That's it. Igongona rĩa mbeca. Igongona nĩ rĩa mbeca. Mamake matirĩ thĩna. Mamake marĩa mena makona thĩna nĩ merĩ. Amaka me matatũ. Nĩ rĩa mbeca. Nĩ rĩa gũcokia ngatho na ũrahutia mbeca. Nĩ rĩa kwĩruta mwĩrĩ waku ta igongona. Macio matatũ nĩmo me thĩna. Tondũ mwĩrĩ wa kũruta he thĩna. No rĩu rĩ, nĩ kũruta mwĩrĩ na njĩra nyingĩ. Igongona rĩa mbeca rĩ, gũkĩrĩmeragwo mũrute mbeca na ũrute rĩa mwĩrĩ. Nĩkĩo ndũge hena thĩna barothi. Na ndũkarie ta itherũ. Gũkĩna andũ nginya thaa ici mangĩtũra ni ndarutire mbeca na ngĩruta nginya rĩa mwĩrĩ. Ĩni. Ngĩrara na ngĩtigwo na kĩrema. Ona hakĩ mũndũ rathirie ona na makĩmũra njĩra atĩ ateithirio nĩ mũndũ fulani. Gũthiĩ handũ fulani ndikuonganiha. Agũteithia handũ fulani na nĩ amuneire mbeca. No akĩmũrona ngonete mbeca igongona rĩngĩ tarutĩte. Akĩmũreka rĩu nĩrĩo ngũruta nĩgetha tũiguithanie ndikũruta. Akĩrega. Nginya ũmũthĩ atũrauga nĩ mũru. Atĩ amũteithirie no ndarĩkirie igongona. Nĩ gũtirĩ kĩndũ nĩ ateithĩkire no ndarĩkirie igongona. Igongona tĩrĩtie rĩkire. So magongona maya ũraruta barothi rĩ ũbatiĩ kũmaruta atĩa. Aikoni ndĩrona nĩ ngũruta mbeca ciakwa ita igongona. Na barothi nĩ gatũtikanĩria atĩrĩrĩ no ndutire ciana ciakwa igongona. No bati kũruta atĩa. Number 1, we give in faith. Turutaga na wĩtĩkio. Igongona rĩothe waruta kandi kũgoca Ngai kana mbia ciaku na ndũnaruta na wĩtĩkio ti igongona rĩega. Ndakage ngwĩre Ayubu nĩ mũndũ tũĩ mũno na nĩ mwega mũno. No Ayubu ena thĩna. Tondũ maandĩko mugĩte ciana ciake ciagomana rĩ nĩ acirutagĩra magongona na magongona marĩa acirutagĩra rĩ acirutagĩra agĩtigĩraga atĩ gũtigakorwo nĩ mehĩtie Ngai na ngoro ciao. So igongona rĩrĩa Ayubu ena thĩna tondũ arutaga ti na wĩtĩkio nĩ guoya. Na nĩ kũrĩ andũ nginya thaa ici marutaga igongona na guoya. Kũringana na mũhunjia njĩra no ngue. So reke ndute ngari ĩno yakwa. Handũ ha gũkua reke neanenga. Aĩkorwo no mũgũnda tũrĩ na mũgũnda ndũngĩrekania na gũkua ndaũneana. Ndũkanaruta kombore. Nyuma nyũmba ĩno yakwa nĩmeneane. Ona kũrĩ andũ magĩthiaga gũkomba marute igongona. Ũkona mũndũ akomba ngiri 70 tondũ etirwo ngiri 70 ta mũndũ mwaranjĩria atĩ rĩu igongona rĩu nĩ rĩagĩrĩre. Igongona rĩothe rĩoperate na mũgwanja. Igongona rĩothe rĩoperate na mũgwanja. Nĩ igongona rĩtena mũgwanja handũ rĩtirĩingĩrana. No nginya ũkorwo na mũgwanja handũ. Ona nĩ agũthioma gwete mũgwanja. Nĩki baithĩ barothi gũthioma rĩ reke twambe twarie nĩndĩramenya haha yana matagũkena no tũgwithanie gũthioma rĩ gũthioma ti thĩna. Andũ arĩa mathiomaga ndĩ mũthiomi nĩ njũhora gũthioma njũhora gũtaũra thiomi na andũ arĩa mathiomaga no gũtaũra thiomi nĩ moĩ. Aĩko mũndũ ũrĩa ũthiomaga ti mũrikĩru kĩ mahoya na gĩkiugo kĩa Ngai no athiome ũrĩa mwaria na barothi ũthiome Sunday. Aya ĩni twarie ũthiome ũndũ ũcio ĩni Sunday. Nĩuga tũigua barothi akĩgwetwo barothi na kumbe ũragwetwo ũrĩa mararagia nake ũguo nĩguo araria nĩguo araheana ũguo kĩenda ume kanyamũ no ũgwetwo ũgĩthiĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũyũ tarĩkĩire kiugo-inĩ kĩa Ngai na mũndũ ũyũ etere mũhoi no arie thiomi cia ha igũrũ ũrĩa mwaria nake akaria kana akaragia ũrĩa areciria. Thiomi mũndũ nĩ aragia ũrĩa areciria. Kũigua mũndũ ũgĩciana Ngai waria na ti Ngai waria. Barothi andũ arĩa moĩ kwaria na thiomi rĩ mangĩ gũcuka na thiomi. Kĩndũ akira hau me ngari-inĩ zela wona ta kĩrore. Aya ngĩkĩũĩ mũndũ mũrata wakwa rĩu marĩrĩ nĩ etauria thiomi na nĩ maragia na thiomi maragia ũhoro wa mũndũ ũyũ ũikarĩte hana thiomi makamwaragĩrĩria na thiomi. Andũ othe arĩa marikĩrĩte ũhoro wa thiomi na gũtaũra no understand. So mũndũ wothe ũrĩ na thiomi nĩ kũrĩ thiomi cia mahoya na nĩ nyendete mũno thiomi cia mahoya nĩ cia mũndũ wothe. Inshallah kalelele kandiba icio nĩ njega citirabatara gũtaũrwo. Thiomi iria ci thĩna ti cia mahoya ti cia gũtaũrwo. Icio ũngĩaga ũgĩ no mũhũrane nyũmba mũthuri na mũtumia mũthuri na ciana neighbor na neighbor na mũkĩra wa bara nĩ thiomi tu. Na ndiuga atĩ Ngai ndangĩaria mũndũ ũrĩa ũkũhikia. No ta imagine mũndũ ũrĩa ũraria na thiomi no akĩũndũ kĩu arabu agũthiomĩre ũrĩa ũkũhikia. Asa tũigue barothi athiomerwo na nĩ mwĩtĩkĩtie thiomi cia gĩtaũrwo na no mũtaũri rĩ nĩ araigua ũguo so egũtaũra ũrĩa araigua. Ũguo mũtaũri ataũraga kĩrĩa araigua. Mũtaũri ndena thĩna egũtaũra ũrĩa araigua. So ũrĩa ũraria rĩ aĩkorwo ndarikĩire rĩ ekwaria caru
Kwaje arakoni ya gwiciragiria ati ni ndamugithania na Wangari. Ukigwa Wangari gwetetwo maita macio. Mugwanja no menya mugwanja magwetwo. Uhoro cio muhure muhuri. Na nweka ati. So ni bũrũri rwego thekiri no kana tari jokes. Andu makira fujo wa muno. Ngikwira nie ni ndathiũmirwo airĩtu 21. Ai. We riu ndaria nie 21 meko riu hindi acio 21 mekuo kwaje tigo gwathio muginyo kona tarima tando riro reto mundu uyu ri ni mugoka kwendana no maha gathi handu hana kuma ho gathi handu hana kuma ho gathi nginya murimo na agathie uyu ndokerwa atiri umo kwendana gathi handu na agathi ruka rigu atiriri na nima arafu ni ure kirigo manio akwahe kindu kia ndukanirie kuhikania ndio kakwa horo cio wa Guci no ngia hutia hanini tondu we no tutaithiria muno aikwahe kindu kia ndukanirie tandu o muna fia na thire mundu wake matiahananaga na rure thiomi aria mundu tofauti no ria araria akaria mundu ucio uria goka thie miaka tengina na no gwe guthie ati handu haramisi ruka rigu atiriri o ni athio guo ni athio ru no 21 I tell you ginya kiwa ru ni ya mwathani reke ndethio mere baba na nditaurire menya ni uriku ndigokuri uria gwacokire gugithie Ozicio nä tå rä ciaria må thenya å ngä. Nä tå rä ciaria må thenya å ngä. So igongona rä thä å raruta. Kana nä tandå wa biacara yaku. To må ndå narute igongona nä tandå wa biacara. No ä re mothe ndarå igongona rä nä tandå wa biacara yaku. Hatirä na mehia. Rä rute na å ndå wa wä tä kio. Tå karä rute ta ayubu na guoya. Atä nä gwä tä kä ra biacara ndä kaiywo. Atä tå nä aro nä kå iywo. Ni. Ona nä kå iywo. Akora gå tarä kä ndå. That's a point. Ruta na witikio na toro uguo ruta akora utantando akihiko gya kure ruta na witikio no ndukaruta naguo ati ndiuka kombe tara tondu riu waga kuruta na riu ndui kindu kaba kombe tara imagine urehe mbeca so cio ndu wa mbere undu wa keri give in righteousness na hatuga ati ni ruta na witikio ri tuga na hibire ni 11 muharu wa 4 hafiri na kaini ri othe ni marutire magongona no ria hafiri getekirwo ria kenire kirego tando ria hafiri ri arutire na witikio no kainda arutire na witikio so kana ni kuina uraina ina na witikio na ndurutaga na uingi wa kindu ati tundu kuna ndu meciria ati ndoka cie nyingi ri niguo igwitikirwo no andu ngoro ndi mundu-ini ucio baithare kegwira baruthi na hane habata muno taru he andu meiraga kuga atiriri ni tawdiru no ginya ndute ngiri kibao na ndingikinyekera kibao so gweka atia so kiria we nakio nikio fati kunena kwi Ngai ya to tona uraruta na wetikio na tugiri igongona ari urona niyo wendo kwi Ngai urona niyo wendo kwi Ngai so tona ndo mbere ruta na wetikio ndo akeri rirute no thingu maraki ithatu rirute no thingu out of righteousness ti urute hati ruthingu uronekana rirute na undu wa uthingu that's number 2 number 3 faro dire give willingly wiendeire igongona thori tharuta wirute wiendeire ti uraruta no rigwa ta na kiundu kina thiini kana ugathii hathara ukona ine ndathii hathara akone kika wiendere ndugafoco ndu thikiriria Akorintho wa mbere kenda muharu wa mugwanja na iko mnagwanja na Exodus 35 verse number 5 magongona mothe na indo ciothe Ngai waga andu matore kigongona iniri merago marute mendeire so ni kiria watu na ngono yokuruta ta igongona kirute no ndugafoco ati wira goru no ginya urute na fraudi no gatu tofauti cia tiriri hena kindu gya go French no gakonde kwa understand ugwe to no juwe kanithini atiriri mundu akada go preji ngiri 500 that's totally different iyo ni case tofauti nduka mix go preji kindu kanithini na kindu rauta tari gongona ya akoro go ino gruta besi ko rera gusuruta to nire no ute besi yaku tari sacrifice rera gusuruta tado my family tado my business tado my marriage luta willingly willingly mark that odo cio go gatatu ri give it sacrificially rirute rita igongona sacrificially
gutiri kindu keko ni ndakurutira ngai na igongona ri reke kuruta tu reke ko no igongona ni kindu sino ga kuruta kiruga kira kuhutia imagine farothi hangai ni ndathimite ma na madena milioni ta igiri no ndarutira ngai magana meri ateri ri ni igongona ta ndo ciana ciakwa magana meri na wena ni urathimitwo ciore nginya ungati ekugenya kurathimite ri murutire kindu kiega ti mehia rutire kindu kiega tu farothi ndungijira kematwarie ma ndungijira haha piu farothi waka nyumba ya milioni 10 no amededicate na ngiri acha seriously okay nyumba no madenda njira ko tukudedicate ngai ndeta ndo moke matinie karurigi nigetha ndemeingire na ndaruta rita igongona tondu uri ngai ranjikire mwathani ndonanie wendo na igongona riri okaruta ngiri magaikia bahasha wega ko tigo uguo na ina maretwo manene kanu mafarothi piu ma okagura ngari ya milioni icio ithano nyumba ya milioni icio ithano after nyumba ya milioni ithano okadedicate na ngiri na matano ngwiciria hau niho tuguaga mathabu so no wega riri ruta igongona riega aikongenia kurathimite ri murutire kindu kiega aikona tandu akihiko ri acio ni gana thaisi tungimera ni twina andu ni turaunganisha tungihorerwo thimu cigana farothi turuga ati hane to kuunganisha andu one thimu ukurigo gutwarako agini andu mahora kaje muje tandu wewe wakiroho ri ndukinyonera mundu na hau aya ni farothi kikirigo mundu mahana atia no tokor kanitha-ini murari na mundu haha mundu ni arabatara na kio ngiagoka ni arabatara kurigo maga gutugana hau janiki moko kuriwe suko gono ge tristiri no wega tafadhali arfu to ndungirigithania mona na mbeca aiko taru ekeru kigana igore hana aruta igongona rira rutire tandu wa Samueli mandiko mugita arutire ndero macigana ithatu na mutu FM FM nduruma ithatu ri tahora maito muthi na ni tene hindi na ni tene kwenja tire unditene na thie tandu wa mwana athie gutukuria gucokere mwathani ngatho to ne arahoete mwana na ni heo kiria athie nakio kuria ni nduruma ithatu we tandu no ahirwo mwana no eterire muno ri niki wathire gwika by the imagine ondo cio ge farothi utanamba ukiruta fati kumenyana utanamba kuruta indo ciaku ri we ne wirutete kwihotha no wega kwiruta we mwenyewe na nikio mariko mwite thini wa akorinho wa kirinyanya mahari we mwe nginya wa ithano mariko mugite andu Macedonia ri matanaruta indo ciao ri mambire kuruta wenyewe gutungatira ngai no wega utanaruta indo ri reke we mwenyewe wirute gutungatira ngai ona indo tari uraruta so no wega tondu kuri andu mehakanagirira na indo we ndari hau ndari kuu no igatiriri ona ni agutomana kwanja thuri ai kwanja bahasa no ri ke bahasa no thitore muhunjia ucio wanyu twara kanitha-ini bahasa yo iwe ni uri ruta ini ndungiruta guthi kanitha-ini no mbeca ni thiaga tutore muhunjia ucio wanyu bahasa yo agiteithie ona ngikiuga ni ndi muruti muno hindi mundu uruga ni muruti materie thi kanitha no ni muruti ata muhunjia ucio wanyu igathiuka kanitha yo kai bese ko ne utwaragira u grief queen so no wega please ona kiruta gindo ciaku ri amba we mwenyewe wirute gutungatira ngai reke ukorwo we mwenyewe ri moko mana nikio njuga no wega na kanitha-ini reke moko matumu mako makutungatire ngai hora nginya rohi ti mehie kuhora rohi no kwendu farothi manginya kanitha matinge hora rohi matinge hora yani ndungiruta ni tandu wa ngai andu a Macedonia ona ndangiruga ai niki murero muturia maru utakiri undu mugani ukite nigetha aruge ona akiri wono ucio muraine nigetha muruge kwende tigo ugitu kage kuo ya grade 27 we wagerekania guturiria ngai maru na mbeca na no ukuhete mbeca icio so no wega kwairuta utanaruta indo ciaku ri wirute arafu rothi hingo cio ruta igongona kana mbeca ciaku no nginya menyo undu wa bata muno give it for the love you have for God na tandu we wendete ngai ri no metungire farothi ndungihata kwenda ngai twambe tukamenya wendo wa ngai umenye uria ngai akwendete na menya ngai ni akwendete ri riu ni tandu wa kumenya wendo wake ri nawe ukahota kumwenda mandiko mugite ni watwendire mbere nikio tumwendete wamenya uguo ri na riu no murutire kinege giaku out of that love no ria wendete ngai ti tandu wa ukenie muhunjia andu ingi marutaga nigetha makenie hunjia ni asa
Solomon tonio ni tondu urendete Ngai ri nikiarutire ini Daudi augire atiriri ngutiri igongona ingirutira mwathani nite na thogora akiuga igongona riri no nginya riko na thogora kuri andu mendete kuruta igongona ri cash ona ndegwikia bahasha nigetha andu mone gakumba kau riu kumba ni karitu Ngai nduramumakia aja it is out of love so we give out of love tuneanaga sacrifice yothe out of love ono kigocaga it is out of God out of love aikondera ruta igongona riri rute ni tando wendo ria wena that's the thing like kira gufo gira tumorute ni wendo ucio ndete Ngai nagu haya through the ucio gifati kumenya ri give in worship of God. Give in worship. Yes. Na nikio mariko mogeta terere Abraham thini wa Genesis 22. Eru ne Ngai thio gathathaia kirimaini. Na no me eru thio kama thathaia atia. Kuruta Isaka igongona. So give in worship. As a way of worship. Kindu kiria kiraguturo gikineana nikio kiaga. Baruthi. Kindu kiria igua mahe kindu ndaneana, he kindu kiehera. Give sacrificially. Not only that, give in worship. Ogera icon da gothathaia Ngai ni cia kwari. Ogimuthathaia na ki. Kindu kiria wendete muno. That's a point. That's a point. So no wega. Taru hindi Ngai athiria hena thitu ciakwa ciothe. Thuti. Okay. Magingi madendete ma. Ona okono maneno wendete no ikwira ndana kiwa nginya ndomeri tumahene nginya ite ciao ona ti muhunjia kuga o wenyewe Ngai kamera maheane ya amarenda heanire no maraheana hindi yo nakiga meno wa magegania ma Ngai mathanire agiatha mundu ngi nake agure thu otirie madaheanire akigorota cio ona iria ndareheirwo ri ciari njogukiri iria ndaheanire aya ndoragia ngikota nginjira heana ringi kuri andu meragwo nginya neana ngari bai ini Ngai ngikwariri ugeheana no kagiye kapio ukaga thayo ukaga gwetherera kiroto giguka gikwire cia tigwo kana kiroto kana confirmation ya munabii ati mugambo ucio tu wa Ngai mugambo ucio dai kwa we wa Ngai hey gari uthiaga maguru acha bali Ngai ona ahujira murathikiriria mureira Ngai no wathane ona tomo twahujia ona nyu murathikiriria Ngai ana gwatha agukira murigo ruta indo icio ciothe teithia ciana cia ndigwa ruta indo icio ciothe twara kigongona-ini yeah mundu ori atiriri goko YouTube ati if you help the needy is that count as offering? But let me tell you something no we Ngai no akwire no atiriri na no tu na gore yaku nie ni ngoruta mesa fulani haha lete gogona ndeithie ciana cia ndigwa it is a sacrifice yeah it's a sacrifice no Ngai no ni kuri tofauti ya sacrifice yo na ya Ngai ni hojokete tono ngoro riri he andu tugoka kuga riri tono nduti gogona na he undu ndirare rongoreria he undu ndirarongore njuga atiri ni ri ndiraruta ntandu wa ciana ciakwa ciana ciakwa kabisa ona toro uguo ni tatuga atiri tu no njuthie nyone moraithi ituri keiko giake Ngai ni agitheremetie mu no geko kena icu njuge mwathani no nyende kuruta igongona ntandu keiko giakwa hau ni wega uthie kigongona-ini kigongona-ini nene kigongona-ini no Ngai no kwa murigo wa guteithia ciana cia ndigwa no getire to Ngai ni kwa murigo wa ciana cia ndigwa ri still to ni ukire hindi Ngai ajariria haha njikarite haha kinjira ikondu fulani ruta kindu giaku teithia ndu fulani ngira indo icio mbeca ciakwa cia mbeca ngimatumira ngiruta igongona riakwa ta ona tona gitikane na mutumia haha ni tukuruta mbeca fulani tuteithie ciana cia ndigwa iyo ni kesi ya guteithia ciana cia ndigwa na no wega na ti hagirie so no wega muno ni bukuria mawiko bukuria mawiko no wonekana no ti haria kanitha-ini ni hari igongona uga riri ndirari horo magongona maria mataragwo kanitha-ini no teithie ciana cia ndigwa no ndirari horo magongona makanitha tondũ ngiuga atĩ ndikũruta taithi taithi tia children's home acha cia guteithia kone arms atĩ ni itakĩrĩ mũhunjia rĩu niĩ taithi yakwa ndutaga children's home hena tofauti ya offering hena tofauti ya taithi na
alafu offering na arms ni tuthi guteithia andu matere hota ndungi tondera utireri ndikohotha ande ndathi kanitha kana ndikuruta taithi asa ni kuri ngorge tofauti ya mehothi yothe so ndugatukanie mehothi na ni kuri nginya igongona ni kuruta igongona tondu wa biashara igongona kuruta tondu wa biashara ri ritoreke igongona ini kada guteithia ciana cia ndugwa ri mateithie hau no anyita andu aingi hau amanyita kumbacu ni andu aingi muno manore kanitha-ini amujite ni muhokete ucio ndingi mutore tateithia yakwa ri ko nduragira ciana cia ndigwa he atumia meho ndorana hake mbu baruthi ni turi kwa muthenya mutorete riri taithi niki tondu gwiteithi mithemba igana aya gwiteithi mithemba igana itatu kwire yarutagwo mwaka kwire riu tuwe na kwire rutagwo after miaka igana itatu na gwiteithi mithemba itatu na niyo kama kama no hiri mufau tukari haha tuone andu haingi andu moe maraki ithatu hari andu mathoma muno 10 ri aria marageria hau tukonania tondu aria marageria hau ri ona tia shirika mari arawi ma assistant pastors turi ka hau kwari horo ucio okay so undu ucio ndo muico keheana ri give expectedly ni ano kimenyaga atiriri aimbire ni 11 hari 17 ni 18 imbire ni 11 hari 17 ni 18 eno kimenyaga atiriri ona ke Ngai ni arathimaga mundu uri heanaga is good is good no ego kimenya Ngai no akohe makiria ni undu wa kuheana ni ndu wa kuheana akihe guoko kuria kuheanaga ri akiri kuwekaga ati ona kama mundu anjira atiriri mundu ni arekagia nigetha oe kamondo manawe uigegerio thimo kama no makagie kana mwini kana comedy ni kana utarekia ri ndungioya na ndungineo nyitite ona mundu rukundenagia mairi mariko makinyite ni akundagia yes wakundi ule gena gakundio no wega kumenya uguo ara farothi ri no wega kumenya atiriri ni ri fati kuruta igongona ni ri fati kuruta igongona ni ri o tigo ciothe no toigo ciothe gĩciarĩ kũruta igongona Bible nĩheanĩte ngerekano cigana ona for example number 1 ri when God instructs you Ngai no akwĩre Ngai no akwĩre igongona na nĩ ha tarũ Genesis 22 ri kuma mwe nginya ithatu ri Ibrahim akĩrĩ Ngai wa mwĩrire koguo Ngai no akwĩre ũrute igongona nĩ tondũ wa family yaku Ngai no akwĩre igongona tondũ wa biacara yaku we no ũiguithĩke atĩ ũrore mathĩna ma megwitũ ri yes nĩ tũrathimitwo na mbeca no iriko itirũgamaga mothe nĩ kũruta igongona so Ngai no akwĩre ũguo number 2 when you are delighted of to do it ende wewe waigua thĩinĩ waku ri ũkaiguithĩka no iguithĩke nĩ ũkũruta ruta ogegwithika no kuruta ruta so Ngai no akwire no igwithike ara still ri no ne kuna maundu makuhinyereirie na one asa mwathani akeruta igongona keruta tu igongona maundu ma mahinyereirie ri Kenya bari ikigongona no wikeguo na tokinya maundu makome mega nigetha ruta igongona mutumia wa ndigure wa na Elijah ri Elijah murite riri ndugithio ndehera tumai imagine tumai na hindi ogori na ngaragu ya miaka 3 na mai we auma hari ari ne tando karo we ne kahoa na retia mutumia wa ndiga mai imagine gwite mutumia wa ndigwa mai kamugate so no ne kwĩ maundu mago ikarĩire maikarĩire maundu makwisi mothe nĩ ngomba igongona tondũ maundu maya so no wega mũno menye hĩndĩ ona urute so nĩ twacuthia nĩrĩ twacuthia njĩra ithatũ Ngai no akwĩre ũguo no igwithĩka no ne maundu maya he maundu manjikarĩire mũno ciria ma nĩ ngomba igongona to nĩ ndanagĩciria ũguo asa to ndenda kĩhiko gĩakwa nĩ ngomba indo ciakwa ta igongona ngaruta ntando kĩhiko Farothi ndigwire uruthia nĩ ũndũ wa mũtumia tathikĩrĩria uruthia nĩ ũndũ wa kĩhiko ona kĩtu kĩa Farothi nĩ hondera gũkoma ni na mutumia wakwa nĩ mũira hingo ciothe ena birthday yake nĩ njambagĩrĩria kĩgongona ndĩ birthday yakwa nĩ njambagĩrĩria kĩgongona birthday ya mwana hakuhĩ gũkinya no nginya njambagĩrĩria kĩgongona na hingo ciothe ya anniversary ũhiki witũ no nginya njambagĩrĩria kĩgongona rumba cio marĩa njũĩ no nginya ti optional anu tiga gũkũngĩnjetere mwathani anjarĩrie kana njiguithĩke kana nyone ha nĩ ngũbatara macio no nginya tado no ni uri muno go celebrate mwana birthday yake na ndiginya ndiro murutina kanya mbere ni ya Ngai imagine na ni mwaka ũngĩ wa heo na we nginya go celebrate uthi Facebook tore wandeke birthday manenos imagine uthi konyuo na ndona tura nginya kindu mbere ya Ngai tura kĩogona kĩa Ngai kindu no wega muno
na tutanaruga hau ri kunduria atiriri ego YouTube aretwo nyumba njaga. If you give a sacrifice, is it necessary that the pastor or a man of God to be physically present to pray for this sacrifice? But it is very important kuga atiriri no takihiko aikoro Frank takatuga gerekano juga atiriri farodi woka hanewe haha ni ndo kwambararia leta ndo family kwanyu ri no iguithe kana kuruta igongona ta ndo family kwanyu no wega you see grace ri we are not graced the same grace ri follow we now to your nayo na muhunjia ri hena grace ri anetu na no we hau no urakorithia na no wakorathimithia no wega kwario kigo gya kirathimu leta fast food mandiko mugite tiriri cia tarogero muthinjiri ngai akaria kirathimu specifically karia kirathimo koguo no wega ri ukirongorio ndurire reke kwaria kirathimo igurikire weka atia ingikoro wi kunduta kurehu tari wi kunduta US wi mabũrũri ma manager na ringi ikira miaka 5 na ni ukwenda gwika the same gwika atia faruthi ngikore na njari tau muthi ngigina mutaru he mundu urangenirie muno arahurire thimu kwisi akoretwo githikire mahunjio maitu arauga ni muhunjia ni undathimite muno no ria gwika ri ni ndira kwambararia kigongona ni tando wa family yakwa na njira wega muno ni ndigwithika kigogora kiu negutuma by the aratumira njira atiri ni ndatuma reke kirute wira wa Ngai aratuma arahura thimu turahoya nake ungigituma ginya kukorenda gutuma akaunti ya kanitha utume na muhunjia ri muhoe ona weka umurimu to ginya ukorwo ha faruthi ati muhoe na maho mundu maho maiguo ginya we murimu yes all right yes ru faruthi ri tugioka kurekereria ri ndoka tusubiria atiriri andũ manaruta magongona ri ni atia manekirwo aria manaruta magongona ni atia manekirwo ni manekirwo atia twaingerekano hau ni havata hau atongiagira ri thigya kwa turikitie githomo wega tondu ni wega mundu uraruta magongona ri amenya aragunika atia Tobe tuge atiriri he handu tuthomire thini wa maundu ma matuko matane Second Chronicles Luhani chapter 1 verse 6 and 7 Second Chronicles chapter number 1 verse 6 and 7 adika hau Second Chronicles chapter 7 verse 4 and 5 and verse 12 verse 12 Solomon aruturigo ni tando urendete Ngai niguo twonire na mandiko mugite utuko ucio ri Ngai akionania kuriwe God manifested Ngai oyo aruta makigongona muthenya ri aruta indo iria thija indo nyingi makiri na makiri gethija mandiko mugite utuko ucio Ngai kumumirira akimuria Solomon ukura goheki yani Ngai ahutire ni gongona riake akiona asa no ndio nathirie ndimurie niki kwenda na kenda etirio tonga kana tho ihoto auge ni ngwenda ugitu Ngai kimura tondu no hoya kindu kingi hoya ugi nginya ni gukiriria no tonga na kimurira indo nyingi cia kiri hau after ruta igongona Ngai akionania God manifest through either giving through either sacrifice or altar or through praises ni manifestaga neo nanagia kuri andu magite Ngai ni undu wa kumia kwa mone kurekereria taraka guthaki hakero kemakagia hindi ya Jesu thire kwa Lazaro ri hane hamakagia thire kwa Lazaro ri aingira haria gate ni ri meri yake Maritha no wa mutongire uria riu no muthike Lazaro no muthike ena ndukoinya Maritha ke mutonga no menya uria Jesu amuririe meri ha rukiuria kiuria riu na nikimwe mathari nioka na ne sisters tanu sister yaku faruthi ri ingioka kwanyu ri andunge hari ari ngithi ndibatie ndimufuata tondu ni akindunga no hando nyingire ndiroria atiriri sister ucio ngi wanywe ha kiuria niki gatumire Jesu urie meri ha na me niki meri akirutite maguta make akaka Jesu maguru so Jesu oy arutiri gongona ri we ha o ndutiri gongona eha Martha no wega no akakonya mukira no nyende riri oy wa ndutiri gongona no nyende nyamukire eha yani Ngai uragiririe ha Jesu uragiririe ha imagine to ndutiri gongona tareke guthe kifaruthi toro oguo mundu ta Ibrahim ri thini wa kiambiririe 18 ri hindi ria gwake gwacerirwo ni araika atatu umwe ari Ngai ri andu atatu kendiga kumetari kadimete andu atatu ri umwe ari Ngai na menyera mandiko mugite mariko mugetaga muno maria amarugeire nyongo lita ciare nyingi we lita ciare nyingi lita 22 cia botu andu igana atatu lita cigana 22 kana kilo 22 te imagine andu tatu kilo 22 andu atatu
mari yari na me ngai uririe atia uri Ibrahim atia Sareha Sara eha after arutire kuri ngai orio Sara eha hau ni ho Sara ru kaida thaka mwaka to yungi uthata no wathira ni kuri cia mairingakaga kuri andu aria menya kurutana njira ria yagirire ni kuri uthata uthiraga wa maundu maingi to dia ni wega tandu urahota kuga ati no kiria ni uthata maundu maingi hena ngerekano ingi mutumira Musunemu ri mahinda maria Elisha hitukagira hau ri barabara kimenya ni mundu wa Ngai ri akimwira ingira yakaria mugate ecoke na toro ugu ni akumwokera kanyumba akomage mwiri gitanda giti mutwa matawa na metha akimuigira hau hindi imwe Elisha akirite mundu to netukire mundu mwega ri ni ati angikirwo etirwo murango-ini akirathirwo ni ukugia mwana so ni ri arathirwo ni kugia mwana hindi arutire nginya indo ciake agiakira nginya ndungata ya Ngai nyumba nake mwana uria abataraga akimamukira hau to kwaritika ni wa Macedonia ri a Filipi nyari kumunenya ni kumunakenda ri Ngai ya supply au gene go supply needs in fact kanitho ri warirwo guo ni uri wa supportire Paul na indo ciao Ngai akiuga nake ni go supply mafata ma mothe ri ni akoma supply ni andu igana no muthio magunikite ona Kenya dorie akiri andu ingi andu mana ruta indo cio ni tandu wa Ngai akamarathima there so many na akirikiria baruthi ri na ni habata muno ri hindi Ibrahim arutire indo ciake thini wa Kĩambĩrĩria 22 athia kuria na mwana wake taita igongona Ngai akiona na mwehokete no menya uria amurire amurire tandu woguo Kĩambĩrĩria 22 mweri wa 15 nginya 16 amurire ruciaro rwa kuma hau ri ni rurathime ruciaro rwake ukirathimwo no urathimithie ruciaro rwako hindi warutira Ngai igongona so those are only ni nyingi muno benefit no ni ciga no na mundu wetagwo Grace Favor ndiko ku Facebook aroiga my life opened after I started sacrificing. That's the thing. Our family was bound. I can testify sacrifices works. That's God the is thing. faithful. That's the thing. Ni dojoria haha ni barothi dojoria otanori ni dojoria family todo kwa na issues nyingi cia thia na mbere ri ni mwenyewe ri na gisacrifice ntando gwitu gwitu ari moyo gwitu makiwi tirumi ciare ku ciare kuo kundu ku ti magongona moru mari kundu ku andu ari moyo gwitu gwatara gukuagwo mai modu mari maingi muno thakame citagwo kundu ku I told God ni wega ni jitiketi uria wekire baro father ni ndienda kindu kena ruo ta Daudi uria ugire Daudi ugire gwenda kuruta igongona rina ruo ni tandu wa Ngai hindi ria andu makuaga I did that and I saw it tita no nderirwo willingly yerutira Ngai ongerutira Ngai willingly it works I tell you it works wonders modu mageno ma stop na mathire power of a sacrifice na njira ria yagirire wow good gweciria tu zidai zitona na taithirite na no gucino wa mundu namba yaku getha mundu ngikona kiurio giothe ri ona twarikia live stream ino no ahote kuria kiuria andu me kure Facebook namba ya Reverend Cephas ndi ndimepinite haria thi uguo no uhote kumiona hau thi ni ndimepinite 0726 511792 0726 511792 Aiko na kiuri kiugio there ndojuri tucokie na andu ara gikwariri na njira nene kwa mundu hiyo tari urahota gukunyita by the way na bonde mene ndiraria na andu heru muga tumuhunje ndo ya thimu tata yako mawekuo kumutigete guku but then ndio namba no sometimes ukoro umafagite na line na ni moya ndo mundu mwakihora ni mukiui mutitike mundu aragia ndaka kono mundu we ndaka gwire nieta niera ni nditigagira kuya thimu ya tondu no marie ona mwarie ndaka thate kana ira ni aragia by the way ni aragia but they are good no we mutire na access ya makinda ko so ni tumuheaga time no can understand so koragwo koguo ono kenda akori na andu ingi ni tandu space ire morari nao ni ukorwo ni ramahe time njega na tacokia giki kuna pastor aliniambia nitoe sacrifice ya 50k venye nilikataa kutoa alinilaani ati nitakufa nuko kirega tomaturute na maundu maya ni itumita icio ndofati ro nisikize ndofati go force kiri fati kuruta
ndubati go force kire bati kuruta we ungigwithi kurute uguo ri there is no problem kabisa ukina mundu ma ndiragerera ni kuruta igogona ri ni wega muno tondũ nire wakaga no ndukero rute kindu fulani na hindi ndungithwa hari utegwikinyira arafu ni uru muhunje kuruma mundu atondu anaruta message wa mwira atakire uramurigira kiama kama mimi nitoe sacrifice nisikupe mambo yenye iko hii dunia ni Ngai ugeme tondu no menya ni wasi urekira ni tukwatete hau guaya kwenderio guaya gutirike by the way ndumeragirio guaya ukikira guaya ginya we ati we waga kuruta ici ni ugukua don't give out of fear ndukanda rute mbeca ciothe ona igongona ririko tano wekira guaya ati nginya wetigagirio guote ndikagwe na ni kuruta igongona ndikagwe na ngari come on korona ni eterere nduretikia Ngai nyakugitirite yes tuhe namba ya thimu 0726 511 792 okay yeah all right thank you so much na mama Kedu you know washokeria about the books can we get them in PDF in Saudi it's possible no yeah we're talking a PDF all right that's good God bless you thank you